Nĩ mũthĩ ũgwetereirwo na mĩto mĩingĩ nĩ ya Kenya na rĩrĩa iringire thaa 8:30 maitho na matũ ma Kenya marora mbunge-ini ya bũrũri metereire President Uhuru Kenyatta arekererie ndũmĩrĩri yake. O ta mũtugo mĩtaratara ya kũrekereria ndũmĩrĩri ĩyo yarũmĩrĩrwo, ndereti ya ungumania yombaga gacũmbĩrĩ ka ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa President ehĩtire gũtigithia wĩra atongoria arĩa magwikora na macira igoti-ini. The wealth stolen from Kenyans must be returned to its owners, the people of Kenya, with a clear message being that corruption does not pay. In this context, that we have entrusted into the asset recovery agreements, we have entered into asset recovery agreements with foreign countries in pursuit of a robust restitution strategy. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hahũrĩte atongoria na Kenya kuona wabici ya mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthuthuria maminista maigana ũna kumana na ungumania ũrĩa ũratuĩka ũthiũrũrũkĩirie waki wa ndemu cia Kimwarer na Aror. Indeed, I particularly urge the judiciary not to appear to protect their own or to allow the abuse of privilege in the case where their officials are suspected of or have been under active investigation for corruption. No ona ndamathia ĩno ya ungumania igĩthiaga na mbere, Uhuru augiite utonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 6.1 harĩ igana na ũtanyĩtwo kwambatĩra makĩria na gĩcunjĩ kĩa 6.6 harĩ igana o mwaka. My administration has dutifully relieved the office holder of their public duties. Indeed, just this morning, I have exercised the legal instrument revoking the appointment of a High Court judge recommended for removal for corruption-related offences. Itugĩ inya cia ũkũria wa bũrũri onacio nĩ ciĩrĩkanĩte gũcangarara na harĩ gĩtugĩ kĩa waki wa manyũmba andũ 175,000 nĩo meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa kũgunĩka na nyũmba na rĩtwa rĩa Boma Yangu. Mũgithi wa SGR ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kũrĩka, mĩtaratara ya iganda na ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩarĩrwo na nditi. We have put in place measures to accelerate the development of the entire power generation, electricity transmission and supply infrastructure. This will also support the realization of universal access to electricity by the year 2022. Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ bilioni 10 kũhonia ironda cia arĩa manaturithio na njĩra itiganĩte na bilioni 3 kũrĩ rũhonge rwa kahũa kũrĩha mathirĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President